Yes, thank you so much. We wanyitane hamwe na ithuĩ mũthenya ũngĩ mwega wa ũmũthĩ ũrĩa twoka twaranĩrie maũndũ megiĩ ũteti. Na o toguo ũrakĩona, ndinagĩũka ndĩ ike, ndĩkĩrĩ na mũndũ ũrakĩrũa gĩturwa kĩa MP kũrĩa mwena wa Kĩharũ, thutha wa ũrĩ mũmbunge waku kana ũrĩa ũkĩikarĩre gĩtĩ ndagĩka ĩno ũkĩkane ta Ndĩndĩ Nyoro gũgĩkorwo agĩgĩtangatha we nĩ arakĩrugũririe akĩrĩ na kĩama na rĩu kĩama kĩa UDA, arakĩingĩra kĩama kĩa DCP, na nĩkĩo ndagĩethana na incoming MP ũndũ ũrenda kũingĩra gĩtĩ rĩu kĩu, nĩgetha akorwo agĩtũtarĩria mawoni make nĩ marĩkũ Ndĩndĩ Nyoro, kana nĩ arekire wega maũndũ macio mothe, na atwĩre kĩama kĩu kĩa Ndĩndĩ Nyoro we arakĩhiũkia na njĩra ĩrĩkũ. Njĩtagwo Karanja wa Gatwa na rĩ na Chuma Moto TV, na tũkĩrĩ na TV nyingĩ mũno. Koguo karibu sana, mheshimiwa. Thank you mũno. Geithia andũ na ũkĩmere marĩtwa maku. Haya, thank you mũno, Chuma TV, na also kũrĩ eroreri aitũ, thank you mũno. Niĩ njĩtagwo Anthony Irũngũ wa Karũmba. Njiarĩirwo kũrĩa Murang'a thĩinĩ wa constituency ya Kĩharũ. Ũguo Ndĩndĩ Nyoro akoretwo mheshimiwa witũ kwa ihinda rĩa tamu 2, o nginyagia rĩrĩa aragĩtangathire that rĩu we nĩ egũkĩrugũria kĩama gĩake na aingĩre thĩinĩ wa siasa ici cia kũhũranĩra gĩturwa gĩa president, though ndanauga ũguo, but of course you can tell nĩ ta manifesto yake ararugũragia ira. No Ndindi Nyoro ndanoka openly kuga nĩ egũtuĩka wa kũrũgama president, but of course okorwo nĩ ũrathikĩrĩirie wega the manifesto he gave, it was actually kana ũrarĩ ũhoro wĩgiĩ thĩinĩ wa bũrũri, noguo nĩ aronania nĩ arenda kũrũgama gĩtĩ kĩu. No kũrugũria gwake gwa kĩama gĩkĩ arugũria rĩ, kwĩna ũndũ, yani he ũndũ kĩhithĩte, hena nduma nyingĩ mũno thĩinĩ wa kũrugũria kĩama gĩkĩ gĩake. Kuna giza. Kuna giza giza mingi nuru. sana, tondũ rĩrĩ, wiki cigana ũna thiru rĩ, I think mweri ũcio mũthiru rĩ, nĩ augĩte aheo wiki 2 nĩguo atue itua rĩake rĩa gĩsiasa. No after wiki icio oya rĩ, nĩoka na ũndũ mwerũ atĩ nĩ kĩama ekũrugũria, na uga atĩ nĩ one term. No one term ĩmwe yake rĩ, one term ĩno yake rĩ, ĩroneka nĩ ya kanua, lips, no ngoro-inĩ yake ndigwĩciria nĩ one term. Haya. Tondũ rĩrĩ, he ciũria actually tũreyũria atĩrĩrĩ, gĩtũmi kĩa Ndĩndĩ Nyoro gũka na kũrugũria kĩama o rĩrĩ thutha wa thikũ ita cihĩtũkĩte hau thutha rĩ, nĩokire na akĩamba akĩrugũria ngari nyingĩ mũno atĩ cia gũthiũrũrũka bũrũri, of which ndambire akiuga atĩrĩrĩ, yani mbeca tũtiũĩ arutire kũ. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ, ũngĩririkana rĩ, history has it atĩ kuma ona hau thutha nginya mbere ya the former deputy president Rigathi kũingatwo rĩ, Ndindi nĩ akinyĩte handũ akahana akagĩa ngumo mũno thĩinĩ wa bũrũri, na nĩ athiũrũrũkaga mũno bũrũri wothe, maroka igue Turkana, ena gũkũ Rift Valley, ena gũkũ na kũngĩ, kũndũ guothe agĩthiĩ agĩthiĩ, na athiaga na ndege cia goro mũno. The same thing na nĩ ũkĩũĩ, of course, that time mwena ũrĩa arĩ. Na ũngĩrora mbica ĩno yothe kuma o hĩndĩ ĩyo nginya thaa ici rĩ, ĩno ĩkoretwo ĩ mũthako wa town, harĩa nĩ amenyaga kuma o tene that ultimately, ona ngwĩciria thĩinĩ wa crafting ya kweherio kwa mheshimiwa Rigathi rĩ, ĩno yarĩ o part of the game, atĩ tũke tweherie mbere ya tũbangĩte kweheria Rigathi rĩ, tũkwambe tũ fashion mũndũ ũyũ agĩe na national image, tondũ nĩ mamenyaga ndũĩ thĩinĩ wa siasa rĩ, he kĩndũ gĩtagwo foreseen, after to make decision ĩno rĩ, nĩkĩ kĩngĩcenjia, tondũ definitely after maingata Rigathi rĩ, nĩ gwacenjirie mũno na kĩrĩma gĩkorwo nĩ kĩahutio mũno, na kĩrĩma gĩgĩcokanĩrĩra gĩgĩcokanĩrĩra thutha wa Rigathi wa Gachagua. Na ngwĩciria aya wanasiasa, tondũ they have advisors, nĩ mamenyaga ũguo wothe. Na rĩu kĩrĩa mekire rĩ, they craftily branded this one man called Ndindi. In fact rĩ, Ndindi nĩ arutĩte wĩra mwega mũno kũrĩa Kĩharũ, nĩ akĩte mathukuru, nĩ athondekete taero, agekĩra aka advance the standards cia thukuru iria ciothe cia day school kũrĩa, na kũheana masomo bora and all that, tondũ nĩwe mũndũ wa mbere wa introduce ũhoro wĩgiĩ Ndĩ school kũrĩha 500. Na ũndũ ũcio ngĩririkana akĩoya program ĩyo akĩambia gũ spread thĩinĩ wa different constituencies, na some of these constituencies yathiaga rĩ, nĩ hĩndĩ ĩyo athiaga ũkaigua nĩ athiĩ Kĩamba, nĩ athiĩ kũna, nĩ a launch na nĩ amahe idea ĩyo ũrĩa mekũrehe atĩ marĩhie raithi na bado gũthondeka barabara cia concrete iria ci na marahũthĩra bei ya thĩ. No ũngĩrora ũguo wothe rĩ, ndĩ he kĩndũ kĩmwe kĩraumũkana that he has been having, kana nĩ akoretwo na support ĩrĩa we ndarĩ arauga na hau thutha wake, yani nĩ ta mũndũ ũratindĩkwo gũsukuma a certain agenda. Na rĩu thaa ici rĩ, obvious nĩ ũramenya o rĩrĩ oka kũruta kĩama na nĩ agũra ngari ici nyingĩ cia kũ president na andũ na andũ, na nĩ araugire nĩ egũthiũrũrũka. Na in fact rĩrĩa ũrokire haha arambia kuga atĩ atongoria othe me thĩinĩ wa United Opposition nĩ ama welcome to his party leader, to his party ĩgĩthiũrũrũka na mbere. Maanisha atĩrĩrĩ, ũrĩa tũkoretwo tũkĩona ciama different na principal wa ciama different magĩthiũrũrũka bũrũri, nake nĩ ekwambia ũguo. So niĩ na nguga hohoro kiumbũro njuge atĩrĩrĩ, Ndĩndĩ ũũ nĩ aroneka nĩ is just a project, yeah. Na ngwĩciria kĩndũ kĩrĩa Ndĩndĩ eka haha rĩ, wa mbere nĩ ndanahe gĩtĩo andũ arĩa mamũthurire, tondũ rĩrĩa okĩte kũrĩa Kĩharũ rĩ, etaga andũ arĩa mamũthurĩte "my bosses", yeah, itonga ciakwa. Na ngwĩciria nawe ũmũthĩ rĩ, ũngĩtua nĩ ũratua itua ta rĩu, a very serious decision ĩkũ affect kana ĩra pertain andũ arĩa ũtongoragia, tondũ ndarakĩaria mũgambo wake, ndarakĩaria ena andũ thutha wake, constituency arĩa mamũthurire rĩ, ngwĩciria kĩndũ kĩa mbere ona Ndĩndĩ angĩrekire, angĩrambire kũria itonga ciake ici etaga itonga, andũ ithuĩ andũ a Kĩharũ, atũrie atĩrĩrĩ, niĩ ndĩna mũbango, ndĩrenda ndĩmũtige ndũgame kĩ president. Nĩ amorĩtie, nĩ araugire ũguo. No rĩrĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ ground, yeah. Nĩ amoragia agĩka mĩcemanio na media-inĩ nyingĩ, andũ nĩ monete. Nao reke ngwĩre ũndũ wa mbere, ta rĩu press ĩno arekire ira rĩ, I would wish arambire areka kĩũndũ ta kĩu kũrĩa Murang'a na aragĩa na public participation ya moria atĩrĩrĩ, inyuĩ nĩ mũkwenda ngarũgame president? Tondũ nĩ tuonete nginya atongoria aingĩ mũno magĩikũrũka kũrĩa, ta twambĩrĩrie na mũtongoria wa kĩrĩma, of course, Rigathĩ wa Gachagua nĩ aikũrũkĩte Murang'a na ũkona andũ nĩ maramũiyũkia na njĩra ĩho njega mũno. No wamũtuire mũtongoria wa kĩrĩma Rigathĩ wa Gachagua? Of course rĩ, njuge atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa siasa cia kĩrĩma rĩ, na sauti ĩrĩa akoretwo akĩarĩrĩria nayo andũ a kĩrĩma rĩ, of course andũ nĩ maraigua ta of course mũgambo wake rĩ nĩ ũrarĩrĩria maũndũ mao na nĩ ũramatetera, yeah? Na ngwĩciria thĩinĩ wa gacagaca-inĩ ĩyo rĩ, rĩrĩa Ndĩndĩ oka rĩ, tũtikaume he Ndĩndĩ, rĩrĩa Ndĩndĩ oka kuga we nĩ ekwambia kĩama gĩake na nĩ egũte atĩ nĩ ekũrũgama president rĩ, andũ arĩa a mbere arĩa angĩrambirie harĩo nĩguo ambe oe irathimo ciao nĩ andũ a Kĩharũ. Na ngwĩciria ũguo othe nĩ ambirie. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe, gũtirĩ handũ ambĩtie, tondũ rĩrĩ, he would have I would have expected etane o toguo aretanĩte ira andũ othe, tondũ Kĩharũ ĩ andũ aingĩ mũno. Kĩharũ ĩ andũ voters matanyihĩire 120,000, nĩ wanyita? Na andũ aya 120,000 rĩ, nĩ wetaga itonga ciake, na itonga ici ciake rĩ, no nginya of course arehe ũhoro ũtheri-inĩ, amere atĩrĩrĩ, niĩ rĩ ndĩrenda kũrũgama president, inyuĩ mũrona atĩa? Nĩ wanyita? Na ndĩrenda kũruta kĩama gĩakwa na nĩkĩo gĩkĩ, inyuĩ mũrona atĩa? Akĩaria speech-inĩ ira rĩ, nĩ araigĩte nĩ oete mawoni na akoretwo akĩoya mawoni maingĩ mũno nginya marĩa andũ a Kĩharũ, na tondũ niĩ ndĩ ngoretwo mĩcemanio yake mĩingĩ mũno kũrĩa Kĩharũ rĩ, nĩ akoretwo akĩũria, nĩ akoretwo nĩ makĩũria andũ na andũ makamũpush na andũ makaiga no arũgame, onokorwo we ndaratheragia akauga rĩ, andũ a Kĩharũ nĩ aigaga nĩmo mamũtũmĩte, na ũguo araugire atũmĩtwo nĩ andũ a Kĩharũ, nĩo mamũrekereirie. Njambe ngwĩre atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ ta mũikari wa Kĩharũ, gũtirĩ handũ Ndĩndĩ aratũmĩtwo nĩ aikari a Kĩharũ arũgame president thaa ici. Ndĩndĩ kĩrĩa andũ a Kĩharũ makoretwo makĩmũra is that ũtongoria wake wĩ top, nĩwanyita? No na andũ makauga in future ũyũ nĩ mũtongoria, of course tũrona Kĩharũ rĩ no ĩrute kĩ president, nĩwanyita? No reke njambe ngwĩre ũhinga ũmwe ũkĩte naguo. Ũhinga wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, Ndindi Nyoro thĩinĩ wa 2024, tondũ niĩ ngoretwo ndĩ mũtongoria wa Gen Z thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya wothe, 2024 mũndũ ũrĩa wa mbere warĩ arĩ chairman wa kĩrĩa wa budget, na nĩwe watetagĩra mũno finance bill ĩrĩa twareganire nayo ta bũrũri. Nĩ wanyita? Na Ndĩndĩ Nyoro oho rĩ, rĩrĩa tũrokire finance bill ĩno ĩrarĩ ho ya 2026 rĩ, Ndĩndĩ nĩ ambire akehitha. Ndĩndĩ kĩrĩa ekaga rĩ, nĩ mũndũ mũgĩ mũno thĩinĩ wa gũthaka PR, na niĩ ti atĩ nĩ kũmũhũra ndĩramũhũra, no nĩ facts tũrageria kũrora the facts. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩnjĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩa andũ maragũbatara, tondũ wĩ ta mũmbunge no nginya ũhakikice matua marĩa ũratua nĩ mara align na andũ arĩa mekĩte atĩa, magũthurĩte, na nĩkĩo twĩtaga democracy. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ ũmwe tũthurĩte guo tũkamũhe kura citũ, tondũ ithuothe tũtingĩkĩiganĩra mbunge, nĩguo athiĩ arie wendi witũ, ti wendi wake ta mũndũ kĩũmbe. Nĩ wanyita? Nĩ wendi witũ ta andũ, ta aikari ake. Na ngwĩciria kĩndũ kĩa mbere rĩ, Ndindi hĩndĩ ĩrĩa egũka na kĩama gĩkĩ gĩake rĩ, na tũrĩa ndakwĩra history ũngĩrora wega kuma 2022 ũrĩa Ndindi akoretwo, Ndindi okĩte wega mũno na nĩ akoretwo agĩũka wega mũno, no rĩu haha hakinya rĩ, ambĩrĩria gũkorwo nĩ arehitha, akaumĩra, akehitha, akaumĩra, all of a sudden agoka akaumĩra na akauga nĩ ndaruta kĩama gĩakwa na nĩ ndĩrarũgama president. This is more than obvious, yeah, that there is somebody behind it, and the one time ĩrĩa ĩroka kuga nayo rĩ, it can only be a project. What do you, nĩkĩ kĩratũma wĩcirie nĩ project? It's because of one thing, eh? Kĩndũ kĩa mbere rĩ, ndana consult the constituents kana itonga ici etaga itonga ciake. Arauga nĩ ya consult. Gũtirĩ kĩndũ ta consultation ya consultate andũ. Yes, in fact rĩ, ona ũngĩthiĩ ũmũthĩ na no ngũtũme Kĩharũ. Kĩharũ ĩkorwo na wodi ithathatũ. He wodi ĩtagwo Township, he wodi ya Mbiri, he wodi ya Gaturi, he wodi ya Mũgoiri, he wodi ya Wangũ, na he wodi ĩngĩ tũgwĩta Mũraradia ya ũguo rĩ. I mean, wodi iria ciothe ithathatũ rĩ, ona we mwenyewe ũngĩthiĩ kũrĩa ũmorie kana nĩ maroĩ Ndindi he kũndũ aroka kũrugũria kĩama, gũtirĩ mũndũ ũramenya ira nĩkĩ aroka kũrugũria. Nĩ wanyita? Yeah. No nĩo mamũtũmĩte na no akorwo waiga haha atĩ andũ a Kĩharũ nĩ maramwĩte rĩu nĩ national, nĩ pub, nĩ national. Let me tell you Koguo rĩu no something. akorwo akĩgũrwo na in the future, Reke no ngwĩre akorwo atĩrĩrĩ. agĩtuĩka ta president ũguo. Reke ngwĩre atĩrĩrĩ. Why do you think ti ihinda rĩake rĩu rĩrĩ rĩa gũkorwo akĩrugũria kĩama na akorwo ningĩ ona akĩrĩa gĩtĩ gĩa president, tondũ angĩkorwo andũ nĩ maramwĩra nĩ capable of that rĩ, we ũreciria ti ihinda rĩake nĩkĩ? Ihinda rĩake ũreciria ti ikinyu nĩkĩ? Reke ngwĩre atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩa mbere, kũrũgama gwake kwa president rĩ, of course he qualify based on he's a visionary man na nĩ mũndũ mũruti wa wĩra, ũguo nĩ tũretĩkĩra. But ũngĩrora ũrĩa oka rĩ, twambĩrĩrie o harĩa 2022 ũrĩa okĩte rĩ, Ndindi kĩndũ kĩa mbere rĩ, nĩ akoretwo na mĩena ĩrĩa agĩceracera mũno rĩ, kũrĩa mwena wa Rift Valley. Ta rĩu hĩndĩ ĩyo athiaga na ndege, tuonaga agĩthiĩ o mĩena ĩyo, mĩena ĩyo, mĩena ĩyo. Nĩwanyita? No na ira andũ arĩa ararĩrie mũno nĩ mwena wa Rift Valley. Nĩwanyita? Na ũngĩrora ũrĩa akoretwo agĩũka rĩ, it's in a very crafty way that ti andũ ake maramwĩtire. Nĩũĩ andũ no makwĩre atĩrĩrĩ, you qualify to be the president, you get my point? No matagwĩtĩte magakwĩra atĩrĩrĩ, mheshimiwa Ndindi Nyoro, rĩu tũrona atĩrĩrĩ, tondũ tũrarora 2027 rĩ, na nĩ wa qualify rĩ, ithuĩ rĩ tũkũgũtũma 2027 rĩ, thiĩ ũrũgame ta president witũ. Okorwo ũguo nĩguo arekire, na tuone andũ of course nĩo mamba mamũhe blessings cia gũthiĩ kũrũgama hau, nĩ hara make sense. Nĩ tuonete video akĩheo blessing icio nĩ andũ a Kĩharũ. Let me tell you, ngwĩciria we ũrarĩrĩria ũhoro wa kũndũ kũngĩ no ti Kĩharũ. Nĩ wanyita? Kĩharũ people were as well surprised like any other Kenyan who had his decision yesterday. Ĩni. Rĩu nĩ ũreciria nĩ decision njũru Ndindi aramĩkire gũkorwo akĩlaunch kĩama? Nguga atĩrĩrĩ, ti decision njũru, tondũ mũndũ nĩ arĩ na freedom ya gũthura ũrĩa arenda gwĩka, no ngwĩciria kĩrĩa arekire rĩ, ũndũ wa mbere, na nĩ tũkũmwĩra, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩ take advantage ya andũ arĩa magũsupportaga na wĩcirie rĩu andũ acio nĩ megũkuma thutha atĩ mauge kũrĩa ũkamatwara o kũrĩa ũkamatwara. Na ngwĩciria kĩndũ kĩrĩa arekire gĩtagwo political assassination, tondũ Ndindi okorwo nĩ arĩ na gweterera, nĩ wanyita? Onokorwo nĩ marĩ Angĩrokire aingĩre onokorwo tuge nĩ coalitions iria ira exist thĩinĩ wa opposition rĩ, aingĩre oho rĩ, amajoini rĩ, because look at an example of the governor Kang'ata. Yeah? Governor Kang'ata has just ameoka aingĩra kĩ Linda Mwananchi na uga atĩrĩrĩ, nĩ one term na tũthiĩ twĩkĩte atĩa, tũthũngĩte ũguo. Na ngwĩciria in fact hena opportunity thĩinĩ wa opposition ĩno rĩ, matirĩ marathura candidate, remember, nĩ wanyita? Angĩrokire ona tuge atĩrĩrĩ, auge we nĩ ekwenda kũrũgama president rĩ, ya na manyitane na andũ aya angĩ rĩ, thĩinĩ wa debate ĩno, hatarĩ gũtinda agĩtwĩra atĩrĩrĩ, tondũ rĩrĩ ciama iria ira exist rĩ thĩinĩ wa kũringana na siasa cia Kenya, ithuĩ ta Gen Z nĩ tũhũranĩte mũno na siasa ici cia kuga atĩrĩrĩ atĩ tribalism. No the fact is andũ nĩ marĩ na source yao na nĩ gũthiĩte. Ta rĩu ũngĩrora ũrĩa andũ marebanga, ũngĩrora ta rĩu Rift Valley, Rift Valley nĩ ciama cigana ci kũu? Nĩ cigana? Nĩ ciama cigana ci kũu? Ndiũĩ nyingĩ. Bas, but kĩama kĩrĩa dominating kũu nĩkĩ? UDA. Bas, ũngĩrora thaa ici rĩ, Jubilee yoetwo nĩ andũ a kũ? Akisi. Akisi, nĩwanyita? Ũngĩrora Wiper rĩ, yoetwo nĩ andũ a kĩ? Kambaine. Na mahũranĩte na twama tũtũ tũngĩ tũnini tuothe twa kũgayania andũ nĩgetha mahote gũgĩ consolidate na meke atĩa, marũgamie mũtongoria ũrĩa marona nĩ abitĩte gũtuĩka president. No rĩu rĩ, Ndindi nĩoka. Na nĩ tũĩ atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ciaca cia kĩrĩma, niĩ ndiaragia ũhoro wa tribalism, but of course that is how the status quo ya thaa ici rĩ, ũguo nĩguo ciaca cia Kenya irathiĩ. Angĩrokire ona tuge atĩrĩrĩ, ona akĩrore kĩama kĩrĩa kĩraria thaa ici, ũngĩrora ũguo kĩrĩa andũ marona moete mũno rĩ, Atuĩke basi nĩ akĩingĩra harĩa rĩ, makĩiguithania atĩrĩrĩ, no marie ta atongoria rĩ, mũtongoria wa kĩama gĩkĩ kĩa DCP nake rĩ, maiguithanie nũ kũrũgama. But no nĩwona Andũ a kũrehe ciama ici nyingĩ, tondũ rĩu mwarehe nyingĩ ciama ici ciothe rĩ, nĩwanyita? Rĩu rĩ, ũngĩrora history rĩ, mĩaka ya na hau thutha, tho ithuĩ tũtiagĩciarwo nĩ tũgĩthomaga ũguo rĩ, rĩrĩa gwokire Agĩkũyũ, Mwai Kibaki akĩenda kũrũgama rĩ, nĩ Mũgĩkũyũ. Gũgĩcoka gũgĩũka Kenneth Jido Matiba from Kiharu, coincidentally ona akiumĩte Kiharu, na akiuga nake nĩ ekũrũgama president na kĩama gĩake rĩ, what happened? Macindirwo ũguo, nĩ wanyita? Na rĩu agĩkorwo ma atĩ ithuĩ ĩrĩa we arauga tuge na arauga one term rĩ, nĩkĩ gĩgũtũma? Tondũ rĩu ũmenye it's a win for them. Rĩu egũka atĩrĩrĩ, tũkiuge andũ nĩ mamũ kuma kĩrĩma, kwĩna aya mauga ĩ Ndindi Nyoro for president. Haya, nake Rigathĩ wa Gachagua oige nĩ ekũrũgama kĩ president. Haya, what will happen? Mwagayũkania kura ici kĩ cioguo. No kũringana na United Opposition, maigĩte makarũgamia mũndũ ũmwe, na Ndindi nĩ araugire nĩ a join officially United Opposition. Hatirĩ handũ araugire nĩ akarũgama president, na hatirĩ handũ we araugire nĩ akaregana na matua marĩa magatuo nĩ United My Opposition. friend, ĩyo ĩtagwo PR. Kĩrĩa kĩngĩ, kĩrĩa rĩngĩ angĩkorwo kĩrĩa rĩ, kĩrĩa niĩ ingĩona karendaga rĩ, onake arendaga gũthiĩ hau eta principal kũmwĩra we nĩ angĩringĩrire rĩngĩ kĩama o gĩothe ta DCP, no na angĩrathiĩ gũkorwo rungu wa mũndũ. Na inyuĩ andũ a Kĩharũ na andũ arĩa angĩ a Kenya no maraiga Ndindi Nyoro nĩ atuĩkĩte ndume rĩu, tiga tegwa rĩngĩ, nĩ akũrĩte na nĩ aroneka rĩu nĩ figa ya bũrũri na batiĩ gũkorwo e harĩa igũrũ. Mahĩtia mekũ rĩrĩa we arugũria kĩama gĩake, athiĩ arũgame eta principal wa United Opposition, na hatirĩ handũ araigire we nĩ akaregana na matua marĩa magatuo gũtua ũrĩa makarũgamia president? Mahĩtia marokĩra rĩrĩ, kengũrie kĩũria. Ũngĩthiĩ ta rĩu thĩinĩ wa gũkũ ikamba-inĩ rĩ, they have all unanimously said mũndũ ũrĩa ũrarũgama president no nĩ Kalonzo. Thĩinĩ wa Rift Valley, nĩ iguĩte mũndũ ũngĩ ũrauga nĩ enda president? Njiguĩte no ngamegũka. To ndikere na ndũkũigua, no amenya tondũ rĩrĩ, we deal with statistics. Ndĩndĩ nĩ mũndũ mũgĩ nĩguo na kuge mũndũ mũgĩ rĩ, ũngĩũka ũtwĩre atĩrĩrĩ, tũrateng'eria thũnĩ ĩno rĩ, Twambaga gwĩciria the most and the best formula ya kũrũa na thũ ĩrĩkũ, na hau niho hokaga na kĩndũ gĩtagwo selflessness. Selflessness nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndikwĩyenda, angĩkorwo ũyũ nĩ athiĩte mileage na tuoni ũyũ rĩ, at least nĩ athiĩte mileage, na ona ingĩũka ndũgame thutha wake ũguo rĩ, nĩ ngũhota gwĩka atĩa, nĩ tũkũhota ũguo nĩguo gũtũma, tondũ aim, what is most important, it is the objective, it is not who. Yeah, it is not who. So ona angĩkorwo na rĩu hau hau hokaga itua, nĩ matua marĩa metagwo matua maritũ, onokorwo wĩna ambition ĩyo, tondũ ndĩrĩ, of course nĩ mũndũ mũnini bado, no araendelea wega na kũu mbere. So nĩkĩ kĩratũma akorwo atĩrĩrĩ, no nginya ĩkorwo nĩ 2027? Why is it not 2032? Nĩwanyita? Ta rĩu ũngĩrora, Angĩkorwo ta rĩu ũngĩrora, ta rĩu ũngĩrora Linda angĩkorwo Mwananchi nĩ rĩ, preparation tamba ũtige, yareka ta rĩu ũngĩrora Linda 2032. Mwananchi rĩ, Babu Owino atũrĩte augĩte atĩrĩrĩ, baada ya baba Ni baba. Ni babu, si ndio? Lakini gũroka ũ, gũroka Sifuna. Rĩrĩa aronire Sifuna nĩ ũroya na andũ makauga sisi ndio Sifuna rĩ, babu ararũgamire thutha wake, arauga reke thiĩ gatĩ gake ka gavana, na arauga tondũ ena ambition ya gũtuĩka president rĩ, reke njeterere gũtuĩka gavana tamu ĩmwe ĩgĩkinya 2032 ndũgame president. That is a selfless decision. Nĩkĩ kĩratũma ndĩtuĩke no nginya ĩkorwo nĩ 2027? Ndaugĩte Na no na ũndũ nginya. ũrĩa ũngĩ rĩ, Hajasema amba ũtige, amba ũtige, lazima. amba ũtige, amba ũtige. Na he ũndũ ũngĩ ithuĩ ta Gen Z twaugire, he indo iria ciatũtwarire thĩinĩ wa streets, one of them was transparency and accountability. Nĩguo tũtirĩ tũraigua atĩrĩrĩ, niĩ no nyende mũno ndĩndĩ oke mbere ya andũ na mere ngari ciarega kũgũra nyingĩ nyingĩ cia iria ara launch cia campaign rĩ, mbeca icio no amũneire kana arutire. Agĩthũkũmaga. Ndirarega nĩ athũkũmaga, but would like to know that the same thing, a clarify atĩrĩrĩ, mbere ĩyo rĩ, gũtanathũka rũĩ rũtanatua mĩkaro ũguo rĩ, matanagayũkanwo na the existing government, rĩrĩa athiũrũrũkaga bũrũri na ndege expensive, mbeca icio na ndege icio arutaga kũ? Hĩndĩ ĩyo akĩrĩ thirikari na arĩ budget Ndirarega. ya committee. No, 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 no. Look at this. Kwani how many chairmen of committees have we had before? Is this the first admin, I mean, is this the first parliament to have a nini? No arĩ mbakũri-inĩ nĩ arĩanagĩra. Bas. Marĩ na Na nĩguo ndĩraiga atĩrĩrĩ, to convince us that of course that network was disconnected, that now source ya mbeca ciake cia thaa ici nĩ ngũrani rĩ, ndoke clearly auge atĩrĩrĩ, niĩ nĩ njethete mbeca na njĩra ĩno nena, nĩkĩo ndoka thaa ici ndarekereria ki bombshell, makari maingĩ biũ, na ndauga ngũthiũrũrũka bũrũri wothe na ndũgame president na nĩ 2027. But the evidence is clear, tondũ nĩ ma nĩ mahũkanio, tondũ no nginya nĩ ahererio budget-inĩ committee, budget committee ata chairman wa In budget. fact, ũhoro wĩgiĩ budget rĩ, I don't know if you know, parliamentary committees nĩ ikoragwo na limit, term limit. Nĩwanyita? Na nĩ renewable, of course, ya 3 years, 3 years, 3 years. Nĩwanyita? Na yake yarĩha, nĩkĩo ndĩrakwĩra ĩno nĩ game. Yes, na nĩkĩo ũndũ ũcio, of course, no njuge atĩrĩrĩ, Ndindi nĩ ararĩ na very very bright political future, no rĩu njĩra ĩrĩa ambĩrĩria nayo nĩ ambĩrĩria nĩyo ya njĩra ĩngĩ, no hatirĩ na thĩna tondũ nĩ agĩtua itua. Rĩu andũ a Kĩharũ matingĩtigwo mahana ta ciana cia ndigwa, na nĩ ngenagĩra Ngai tondũ rĩrĩ, Kĩharũ, of course, ũngĩrora nginya history yayo rĩ, nĩ ĩkoragwo ĩrathimĩtwo atĩ ndĩrĩ yakorwo ina shortage ya leadership. Kĩharũ nĩ ĩproducĩte one of the best best brilliant minds that have changed the economy ya bũrũri ũyũ wa Kenya. Noguo rĩ, niĩ nĩ ta Anthony Irũngũ wa Karũmba, niĩ ndigwĩtĩkĩra Kĩharũ itũ sink ndĩna gũkũ. Of course nĩ ndongoretie wega Gen Z, no rĩu ndĩrona atĩrĩrĩ, charity must begin at home. Na nĩkĩo nĩ ngũikũrũka ground kũrĩ andũ na ndĩmere maũndũ marĩa, of course, tũgũbanga na ũrĩa tũgũtwarithia Kĩharũ itũ na mbere. Na kĩama kĩa Ndĩndĩ Nyoro. Reke ngwĩre atĩrĩrĩ, niĩ kĩndũ kĩa mbere, tondũ andũ rĩ, when you talk about democracy, democracy ndũngĩtua itua rĩaku wĩ wika. Nĩ thi kũrĩ andũ ndĩmorie atĩrĩrĩ, mũkwenda atĩ inyuĩ nĩ kĩama kĩrĩkũ mũrona njĩkete? No na mangĩnjĩra rũgama independent, rũgama na gĩkĩ, rũgama na gĩkĩ, as long as acio nĩo bosses nacio kuga rĩ. Ona makorwo rũgamĩra kĩu kĩa Ndĩndĩ. Reke njuge atĩrĩrĩ, as far as I know, ndũĩ nĩ hĩndĩ araririe ira na andũ a Kĩharũ. Of course, one thing I am sure, me under shock thaa ici. Nĩ wanyita? No nĩ maragucia area. Yes, ĩni. Kĩharũ kĩrĩa kĩrarĩa, no rĩu ndĩrona Ndĩndĩ kawe gũkorwo na hinya mũno nĩ ũrona ta At the moment rĩ, nĩ ũrona ta egũ succeed rĩngĩ ũguo mũraiga nĩ project rĩ, nĩ ũrona ta egũ succeed rĩngĩ? Tondũ ũkiuga nĩ project, mũraiga rĩngĩ agĩtũmĩtwo rĩngĩ nĩ ta William Ruto, onokorwo mũtirakiumũkania, rĩngĩ agĩtũmĩtwo nĩ Ruto rĩngĩ gũ split mountain, nĩ ũrona ta egũ succeed? Kenjambe njuge atĩrĩrĩ, he thimo ya gĩthũngũ yugaga atĩrĩrĩ, "You can fool some people sometimes, but you cannot fool all the people all the times." Yani no wone andũ tarĩ irimũ mahinda mamwe, nĩ wanyita, andũ amwe, no ndũngĩhota gũtũra ũkuĩte andũ acio tarĩ irimũ na matuĩke irimũ hĩndĩ ciothe. No ririkane, kĩrimũ kĩngĩũhĩga, mũndũ mũgĩ Akoragwo hase. Akoragwo hase. Bas. Wow. Gucia ĩrĩ. Thank you so much. Na we watũra kĩũra kĩharũ nĩ ũrarũgama. Kĩharũ rekei ndĩmwĩre rita rĩrĩ niĩ ndĩ ta Anthony Irũngũ wa Karũmba nĩ ndĩroka andũ aitũ na mũtikamakĩona hanini. Kĩharũ no nginya tũthi na mbere na maendeleo, na kĩharũ reke ndĩmwĩre no nginya tũmĩtwarithie na mbere nginya ĩgatuĩka kĩonereria gĩa bũrũri wa Kenya. Rĩrĩa andũ mararĩrĩria ũhoro wa developments marĩũkaga kuona kĩharũ, na niĩ ndĩ ta mwana wanyu, I am a good example tondũ ndongoretie Gen Zs kuma mwaka wa 2024 na tũthiĩte wega, tũkagera maruo maingĩ mũno, no na kĩrĩa kĩratũma tũkorwo twĩna machungu mũno nĩ atĩ Ndindi Nyoro, I wish he knew the pain ĩrĩa ithuĩ ciana ciciarĩtwo nĩ atumia twagereire nĩ ũndũ wa decision iria mamĩkire nĩ ũndũ wa gũthura nda ciao. Tũgereirio maruo maingĩ mũno, wenzetu makoragwo, ithuĩ enyewe tũkagithio thayũ, kũnyitwo na andũ na andũ, no nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai nĩkĩo twĩ haha. Na angĩkorwo nĩ twahotanire hĩndĩ ĩyo rĩ, ona rĩu thaa ici andũ aitũ a Kĩharũ, rekei ndĩmwĩre, I have a dream that Kiharu will become the best constituency, not just in Kenya, but in East and Central Africa. Yes. Wow. Na nĩ njũĩ mwĩna gĩkeno kĩnene mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ Nyoro ũrĩa kĩrĩ na kĩama kĩa kana kanyu ga kũrĩa Kĩharũ nĩ kamĩkĩte a milestone. Ũguo nĩ ũndũ mwaguo mũkorwo mũgĩkenerera mũno andũ a rĩngĩ gũ fight kana kũigua ũiru. Hau Nĩ hatirĩ- amweherera. hau hatirĩ na ũhoro na ũiru, nĩ atĩrĩrĩ, nĩ atĩ the common enemy ĩrĩa ĩtũmĩte mũkenya wa kawaida thaa ici maica make maritũhe na andũ othe ũkaigua ũngĩthikĩrĩria ta rĩu, na nĩngũ- ndakwĩra ũthiĩ ground ũthikĩrĩrie andũ magĩkwĩra ũrĩa maica maritũhĩte, na marauga maica maya mararitũha nĩ ũndũ wa kĩ thirikari ĩno twareheirwo no andĩ, na rĩu thaa ici makauga ĩhĩ andũ acio rĩ, tondũ nĩo matũmire tũritũhĩrwo nĩ maica ũguo, cost of living ĩgathiĩ igũrũ, mũgacoka mũkoraga ciana citũ. Andũ acio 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 na matua mau mũkoretwo mũgĩtua rĩ, the same same people tũtingĩtĩkĩra mahũthĩre mũndũ gũka gũtũgayania atĩ nĩguo moe kura na njĩra cia thiri. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Ũguo haha hatirĩ ũiru, nĩ ũhoro ũrĩa ũhana, na mũndũ mũgĩ no nginya mbere ya ũtue itua rĩothe wambe ũrore maũndũ ũrĩa mahana. Nĩ wanyita? Yes. Rĩkia na kuga kana Ndindi nĩ ũrona future yake rĩu ĩhana atĩa? Thaa ici rĩ, of course nĩ o mũndũ o mũndũ nĩ arĩ second chance yake, no at the moment as things stands mwana witũ nĩ orĩte. Nĩ mũru. Nĩ orĩte njĩra, no mũtikamake, mũhoerei, no na tũkĩmũhoyagĩra we agĩthiĩ na kũu igũrũ. Of course niĩ no nginya njoke nyitĩrĩre Kĩharũ nĩgetha of course constituency itũ ĩthiĩ na mbere, ciana ithome, mathibitarĩ maitũ ma improve, barabara citũ tũthondeke, na tũ make sure atĩ maendeleo maitũ na nginya ũrĩmi witũ wa kahũa, wa macani, wa indo iria ingĩ ciothe nĩ twathiĩ na mbere. Na tondũ nĩ ũrĩte, ũngĩenda kũmwĩra atĩa? Coka na mũciĩ, wambe ũcoke kũrĩ itonga ciaku, no morie o enyewe mekwenda wĩke atĩa. Mangĩgakwĩra thondeka kĩama kana makwĩre rũgama haha, rũgamĩra hau. Yes. Wow, thank you so much, Anthony. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkinyia hau ũguo. Nĩ thengi mũno kwarania hamwe na ithuĩ. To tũgũkorwo tũgĩethana mahinda maingĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya maũndũ ũrĩa marakĩgariũra, tondũ rĩrĩa agĩkorirwo akĩaria mũthenya wa ira na akiuga nĩ akĩingĩra kĩũma-inĩ gĩa People's Party, na nĩ tũĩ rĩu siasa nĩ gũkorwo ihiũhĩte mũno, nĩ tũkuona mwena ũrĩa kũgera, na koguo no tũgũkorwo tũkĩaranangĩria hamwe nawe. Thengiũ mũno, nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tuonane. Thank you. Kenya babe.